Nicholas Bett wa ukuru wa miaka 26 akuire rucini rwa gukia umuthi gicigo-ini kia Lessos kaunti-ini ya Nandi. Bett akuire thutha wa ngari yake kugutha bump na kugaragara maita maigana ũna agithie kuona muratawe. Muthaki uyu akuite thiku imwe thutha wa gucokereria guku bururi-ini kuma Asaba bururi-ini wa Nigeria kuria marari guteng'era mari na mũrũ wa nyina uria ningi no ihatha riake niwe Aaron Koech. Munene wa borithi kaunti-ini ya Nandi Patrick Wambani ni ekirite mukonde gukua kwa muthaki uyu. Muthaki uyu ariwe wa mbere kuyukiria bururi wa Kenya na thĩ yothe ngoga ya thahabu mahenya-ini ma mita magana mana muciĩ-ini wa Beijing bururi-ini wa China mwaka-ini wa 2015. Ayukirie uhotani ucio na sekondi 48. President Uhuru ni atumite ndumiriri yake ya macakaya akiuga ni amakitio ni gikuu kia muthaki uyu uria wanateithia bururi na kuhotera ngoga. Munini wa President William Ruto onake ni atumite ndumiriri yake akiuga gikuu kia muthaki uyu ni igutha inene muno kuona ni atiga ihenya inene kuri nyumba arata hamwe na athaki. Minister wa mathako Rashid Echesani ugi gatagata-ini ka a Kenya na athaki aria matumite ndumiriri cia macakaya. Ngiribotera Inooro TV njitagwo wa gikuu wa Kimani.